Tareki nĩ 4 mweri-inĩ wa Kanyua Hũngũ ngakũnyita ũgeni hwainĩ ũyũ mwega thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ, na nĩ mwĩhoko wakwa wĩ mohoro harĩa hothe ũkĩrĩ. Ndagĩũka nĩguo ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa matinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ, no mbere ndaya reke twambe tumũrĩke matemo ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Nationwide curfew is extended up to the 3rd of January 2021. Mathaa ma kafyu gũcenjio rĩu ikigathĩkwo kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 10 cia rũcinĩ mĩtaratara-inĩ mĩerũ ya kũhĩtana na COVID-19 bũrũri-inĩ. Hata sisi kama viongozi tumeanguka mtihani. Thirikari kwanĩrĩra atĩ gũtirĩ mĩcemanio ya kĩũteti gũtabanio ihinda-inĩ rĩa thikũ 60 ĩgũka, gũkũ atongoria makĩũrio gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki haro-inĩ ya coronavirus. Order that all basic education classes resuming in-person learning in January of 2021. Na President Uhuru Kenyatta kwanĩrĩra atĩ thukuru citikũhingwo rĩngĩ, gũkũ akiuga arutwo arĩa matacokete thukuru makahingũra Januari ya mwaka ũkĩte. Thengio mũno makĩria mwĩroreri mwende wa ceceni ya Kameme TV, macio nĩ matemo ma marĩa tũkũharĩrĩirie, na ũkĩmenye mũthenya wa ũmũthĩ president nĩ arutire ndũmĩrĩri yake kana nĩ arekereirie ndũmĩrĩri yake ĩmainie na kũhũrana na mũrimũ kana ikereka rĩa kerĩ rĩa COVID-19, na hwainĩ ũyũ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũria kĩũria gitũ mũgarũ na ũrĩa tũkoretwo tũgĩkũria ndaĩ, na kĩũria gitũ tũrakũria atĩrĩrĩ mwĩroreri wa Kameme TV, mawoni maku nĩ marĩkũ kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri harĩ kũhũrana na ikereka rĩa kerĩ rĩa mũrimũ wa COVID-19? Mawoni maku nĩ marĩkũ kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya president harĩ kũhũrana na ikereka rĩa kerĩ rĩa mũrimũ wa COVID-19? Njikĩria macokio maku kana mawoni maku kũhĩtũkĩra Twitter nĩ @Kameme TV, thĩinĩ wa Facebook nĩ Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa namba ya ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 2182, na thĩinĩ wa namba ya WhatsApp nĩ 0735788766. Ngakũnyita ũgeni niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo wa Ngui wa Mwangi. Tũkĩambĩrĩria thutha wa thikũ 38 kũregerio kwa imwe ya mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩguo kũhĩtana na gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19, rĩu mĩtaratara ĩno nĩ ĩthũrimĩtwo kerĩ na nĩ ĩtanyĩtwo kana kũnyitanyitio kumana na kuongerereka kwa namba ya arwaru a mũrimũ wa COVID-19. Kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ mathaa ma kafyu marĩambagĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyanagia thaa 10 cia rũcinĩ, mũgarũ na hau kabere rĩrĩa kafyu ĩno yambagĩrĩria thaa 5 cia ũtukũ kinyanagia thaa 10 cia rũcinĩ. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ Ngina wa Wandurwa. Ikereka rĩa kerĩ rĩa homa ya corona gũkũ bũrũri-inĩ rĩũkĩte na mũrurumo mũnene, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari gũthũrima kerĩ ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩga kũregerio, rita rĩrĩ ĩkĩnyitanyitio nĩguo kũrigĩrĩria gũtherema makĩria kwa mũrimũ ũyũ. Hamwe na mogarũrũku marĩa makinyanĩirio nĩ mũkana wa mathaa ma kuma nja ũtukũ kana kafyu, mogarũrũku maya makĩambĩrĩria kũrutithio wĩra ũtukũ wa ũmũthĩ na gũthiĩ na mbere nginyagia mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte. Beginning tonight, the 4th of November, the curfew will now be enforced between 10 p.m. and 4 a.m. in the morning. Ene mĩkawa na cienderio cia njohi nao makĩendeka gũkorwo mahingĩte biacara ciao ikĩhanda thaa 3 cia ũtukũ, mũgarũ na hau kabere rĩrĩa marahingaga thaa 4 cia ũtukũ, arĩa mekwagarara mĩkana ĩno makĩrutĩrwo mũkana wa gũkanjĩrwo marũa mao ma wĩra. All operators of hotels, restaurants, eateries, bars, and other establishments that sell alcohol on wholesale or retail terms
to do all that is necessary to ensure enhanced compliance with the Ministry of Health's guidelines and protocols. Oho mitaratara iria koretwo ikirumirirwo makanitha-ini magongona-ini ma mohiki na mathiko no iguthie na mbere guthingatwo. Any indoor religious gathering other than for the purpose of a wedding or a funeral shall have no more than 1/3 of its normal seating capacity occupied at a given sitting. The Ministry of Health guidelines remain in force. The Ministry of Interior and Coordination of National Government is hereby directed to ensure strict enforcement, and those who fail to meet those requirements will be stopped from further gatherings. Hamwe na mitaratara ĩngĩ nĩ kũnyihio kwa mĩcemanio ya ĩmwe kwa ĩmwe ya maabitha thirikari-inĩ. Rĩrĩ andũ arĩa makinyĩtie ũkũrũ wa mĩaka 58 makĩria arĩa marĩ na mathĩna ma kĩmwĩrĩ morĩtio gũthiĩ na mbere kũrutĩra wĩra mĩciĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Chairman, Gutire mundu o wothe uria mukagira utungata thiini wa wabici itiganite atari na karembeko ka maniuru. Riri ni riathani riheanitwo ni President Uhuru Kenyatta thingira-ini wa iregi muthenya wa umuthi, na ningi athana ati ministry ya ugitiri wa thiini igukorwo igithondeka kamiti ya mwanya iria gutigirira mawatho na mitaratara ya kuhitana na COVID-19 ni yarumirirwo na kinyi. Thirikari nĩ gathĩkĩte rĩngĩ mawatho na mĩtaratara ya mũrimũ wa COVID-19 arĩ njĩra ya kũhĩtana na mũrimũ ũyũ ũtanatherema makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio ũmũthĩ nĩ mũtongoria wa bũrũri arĩ thingira-inĩ wa iregi, nĩ ahinyĩrĩirie kuga gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa mũkagira motungata mothe ma thirikari atarĩ na karembeko ka maniũrũ na kanua. And to enhance civic responsibility, the national government and county governments have today resolved that going forward, services will not be rendered to anyone who does not abide by the Ministry of Health protocols. And in that regard, I call on the private sector to join the government in the public sensitization campaign dubbed No Mask, No service. President ningĩ nĩ athĩte honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ gũthondeka kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩrĩtigagĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya COVID-19 nĩ yathingatwo na kinyi kũrĩ mũingĩ wothe wa bũrũri. Itua rĩrĩ rĩgĩũka thutha wa kuongerereka kwa ikuũ na namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ maita mana kuma mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ gũkĩringithanio na hau kabere. Provision of adequate PPEs for healthcare workers and continuous implementation of infection prevention control measures, and the provision of piped or portable oxygen. Nacio thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtio gũtigĩrĩra ciĩna indo ciothe cia kwĩgitĩra mũrimũ ũyũ, gũkũ President akiuga angĩkorwo kwĩna kaunti kwandĩkithia wongerereku wa namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ kaunti-inĩ ĩyo ĩrĩ ũgwati-inĩ wa kũhingwo nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema makĩria kwa mũrimũ ũyũ. The national government will consult the affected county to issue localized lockdowns and movement restrictions as may be necessary to stem the spread of the disease. Oho President nĩ orĩtie thirikari ciothe cia kaunti gũthingata mawatho mothe na mĩtaratara ya COVID-19 na kuoya ndeto ĩno na ũritũ nĩguo kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri. As a country, asanteni. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Haya, mwiroreri wa ceceni ya Kameme TV ni tugukorwo tugĩikĩria oro hanini, no njĩtĩkĩria ngũririkanie kĩũria gitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kĩrĩa tũrakũria mawoni maku nĩ marĩkũ kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ akiruta iria augire hadi kuhurana na ikereka rĩa kerĩ rĩa mũrimũ wa COVID-19. Ndacunga muhera. Haya, kwĩna Sam Kush kuma Naikuru arauga alifanya vizuri kusimamisha siasa. Dominic Ng'ang'a wa Igĩkĩro hau nĩ hega ũteti ũrũgamio kũrĩ mũndũ wothe
aratwirorera kuma Kabati Keno. Njenga wa kwendeka hakwa ingiuga nĩ eka wega nĩ kũrũgamia mĩcemanio ya kĩũteti. Wa Mais John urauga kuma Olkalau ati nĩ kaba angĩhingĩte ofio, afadhali angefunga kabisa. Samido DJ Serious nĩ hega nĩ tũgũbuata mawatho mothe na mĩtaratara ya kwĩgitĩra mũrimũ wa COVID-19. Dominic Ng'ang'a nĩ ndathoma yaku, thengio mũno makĩria. Ngĩthoma ya mũico nĩguo tũkorwo tũgĩikĩria. Kwĩna mũndũ ũretwo John Shege kuma Kangema. Nĩ ekire wega nĩ gwĩkĩra curfew tondũ tene tita kũrarĩ na curfew, na nĩ njĩra kana aikari Kangema mwena wa Rwathia kĩa Wambo memenyerere tondũ this disease is not a joke. John Shege, thengio mũno makĩria, na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩgita kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na gũgĩthingata mawatho mothe na mĩtaratara. Twĩtĩkĩrie tũikĩrie oro hanini, nĩ ngũcokereria rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Wataipenda, ataipenda, and them, pia yeye, na hao pia, kila mtu ataipenda. Pata kila kitu upendacho kwa M-Pesa kupitia *334#. Kwa kuweka kila kitu kwa namba moja, tumerahisisha mambo ili uweze kuendelea kufanya vitu unavyopenda ukitumia M-Pesa. Toikaranie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ, nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Toikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kuma okĩambĩrĩria Ngai rĩrĩa ombire thĩ, agĩcoka akĩũmba mũndũ, akĩmũiga gũkũ thĩ, akĩmũiga mũgũnda-inĩ wa Edeni. Mũndũ ũcio nĩ ombirwo ena ithenya, na nĩrĩotagwo vacuum, na ithenya rĩu rĩtingĩihũrio nĩ mĩgũnda, mbeca kana maũndũ mangĩ. Ithenya rĩrĩ no rĩihũririo nĩ ngwatanĩro ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ, kana wendo wa family. Nĩ tũkoragwo twĩrirĩirie tu ũtũcokerere. Nĩ tũikaraga na kĩeha, rĩmwe tũkarigwo kũrĩa wathire. Ũgacokirie agĩthiĩ na agĩthiĩ ũngĩmwaga. Andũ nĩ moranĩtwo mũno, especially thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na mũno rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Tũkeyũria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũyũ na kaba ndĩmuone ũrĩa atariĩ na ndingĩmũmena. Nĩkĩo Kameme TV na Kameme FM tũrehete tabarĩra ya njanjo nĩguo tũikũrũke matũra-inĩ, tũcarie endwa a andũ aya arĩa morire, nĩguo tũihũrie ithenya rĩrĩ rĩrĩa rĩtangĩihũrio nĩ mbeca, mĩgũnda ona kana ũtonga. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Thengio mũno makĩria ngakũnyita ũgeni rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ thukuru no igũthiĩ na mbere na mathomo thengia wa arutwo, arutani na aruti wĩra a mathukuru gũkorwo manyitĩkanĩte, gũkorwo marwarĩte mũrimũ wa COVID-19, no irathi cia arutwo matacokete thukuru magacokanĩria mathomo-inĩ mao Januari ya mwaka tũrorete, mwaka wa 2021. Akĩheana ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩahinyĩrĩirie arutwo na arutani gũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩguo gwĩthema kumana na mũrimũ ũyũ gũthiĩ na mbere na gũtherema. Maya mokĩte o rĩrĩ thukuru wa mũthingi wa Voi, kaunti-inĩ ya Taita Taveta ũhingirwo
thutha wa arutani atatu kuonekana marwarite murimu wa COVID-19 toria Wanjiru wa Foro aratariria riboti-ini ino. Arutwo a irathi itaracokereirie mathukuru-ini magacoka thukuru-ini kiambiriria kia mwaka turorete, mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta akihinyiriria ati arutwo aria mari mathukuru-ini meguthie na mbere na mathomo mao magithingatithia kurumirirwo mawatho na mitaratara iria gathikitwo niguo kuhurana na gutheremia kwa homa ya coronavirus. I urge and encourage members of parliament to engage their respective NGAF and CDF boards with a view of finding ways to augment the existing interventions that are geared towards the reopening of our schools. I urge them to make investments that focus on additional hand-washing points in our schools, on the provision of face masks to our children. Ndumiriri no ya arutwo guthie na mbere na mathomo yukite oriri thukuru itakirite 40 ciandikithitie arwaru a murimu wa COVID-19 na gucungiriria imwe cia thukuru ici kuhingwo. Umuthi thukuru wa muthingi wa Voi ukihingwo thutha wa arutani atatu kuonekana na murimu wa COVID-19, arutani angi 27 makigwo keheri-ini, arutwo 300 magicungiririo kwinuka. Mathomo thukuru-ini wa Kolanya no marathie na mbere ona thengia arutwo 52 kuonekana na murimu uyu wa COVID-19. Mihango ya kuhwiriria dawa ya kuororohia maruru ma COVID-19 igithie na mbere thukuru-ini uyu. Tested positive have been isolated. They are in their own dorm. They eat from there. They don't interact with those who have not been tested. And no more teaching and learning is not going on. So those who are positive are having their own lessons at where they have been isolated, and as well those who have not been tested are having their own lessons for places that have been designated for them. Aciari aria mari na arutwo thukuru-ini uyu ni moritio kwaga kugia na guoya amu ciana ciao iri moko-ini mega no kuringana na umwe wa aciari. Riri ni rihoya riao. This is now an isolation center. It is a quarantine center, and no one will be allowed to come in and leave. And so please be assured that your children are safe when they are in school here. And the Ministry of Health is doing everything it can to ensure that this pandemic has been minimized and overcome. Ombi langu ni kwamba waziri wa elimu, kama wazazi tunaomba watoto waweze kusalia nyumbani, kwa sababu haya maambukizi yanapanda, na pia tuna hofu kama wenyeji wa hapa kwamba wale walimu ambao wako hapo ndani wanaishi nje. Kwa hivyo kama community pia tutaathirika kwa upande moja ama nyingine. Girifotera Kameme TV returakoni Wanjiru wa Foro. Ndirenda tume itoka cia bururi tuthie nginya bururi-ini wa Amerika kuria maumirira ma githurano kia president bururi-ini wa Amerika no marathi na mbere kurekererio, na kwa ihinda riri muhuraniri wa giturwa giki na tigiti wa kiama kia Democrat Joe Biden ni wotongoretie. Hau kabere Donald Trump ni ekwaniriire ni megukorwo makiambika cira igoti-ini ikaru bururi-ini ucio wa kurugamia mihango ya utari wa kura guku, nake Biden akiuga mari na mwihoko wa kuiyukia uhotani. Nugari wa Kamau na riboti ino. Urugari no urathi na mbere kwambatira bururi-ini wa Amerika riri maumirira ma githurano kia president marathi na mbere kurekererio. Giturwa giki kirahitaitanirwo ni president wa ihinda riri Donald Trump wa kiama kia Republican udumwe na Joe Biden wa kiama kia Democratic Party aria mang'ethanire na njira ya hakuhi kuringana na maumirira maria marikitie kurekererio. Donald Trump hauga mbere ni ekwaniriire ni megukorwo magithi igoti-ini kurugamia utari wa kura thiini wa icigo iria itigarite, agikuwa kuri na warora kungio maya magiuka riri kuri na macira mangi 300 mambikitwo ma gwikirira nganja githurano giki. So we'll be going to the US Supreme Court. We want all voting to stop. We don't want them to find any ballots at 4 o'clock in the morning and add them to the list.
Mwena-inĩ wake Joe Biden nĩ oririe arũmĩrĩri ake makorwo na ũkirĩrĩria gũkũ akĩonania mwĩhoko wa kũhotana thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ. We believe we're on track to win this election. We knew because of the unprecedented early vote and the mail-in vote that it was going to take a while. We're going to have to be patient. Na mũgarũ na mũthenya wa ira rĩrĩa kũrarĩ na wagagu wa gũtũthũka kwa ngũĩ cia thutha wa gĩthurano, ũmũthĩ maũndũ mauma mahoreru mĩhang'o mĩingĩ ĩgĩthiĩ na mbere ota mũtugo. It's not my place or Donald Trump's place to declare who's won this election. That's the decision of the American people. But I'm optimistic about this outcome. Kwanĩrwo ta mũhotani wa gĩturwa kĩa president no mwaka mũndũ egwatĩre kura 270 iria ciĩkagio nĩ ikundi cia andũ kuma icigo-inĩ makĩria ma 50 bũrũri-inĩ ũcio. This is a fraud on the American public. This is an embarrassment to our country. Gĩthurano gĩkĩ no gĩa bata kũrĩ bũrũri wa Kenya kumana na ndũgũ cia kĩwonjoria iria ikoragwo ho gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Trump ayũkirie ũtongoria wa Amerika mwaka-inĩ wa 2016 na itĩna rĩake rĩkoretwo rĩthiũrũrũkĩirio nĩ mĩambato na mĩikũrũko na gũkinyĩria mũthenya wa rũciũ thĩ yothe nĩ ĩgakorwo ĩkĩmenya kana nĩ Trump kana nĩ Biden gũkũnyitĩrĩra gĩbara gĩa bũrũri ũcio kwa ihinda rĩa mĩaka ĩngĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Tũgĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ ĩrũgamĩtie mĩcemanio yothe ya kĩũteti guothe bũrũri-inĩ kwambĩrĩria ũmũthĩ kwa ihinda rĩa thikũ 60 kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mũrimũ wa kĩng'ũki kĩa COVID-19. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya 13 ĩgiĩ kĩng'ũki gĩkĩ, President Uhuru Kenyatta nĩ athingatĩte atongoria a kĩũteti kũiga mĩtũrĩre ya Kenya mbere mabataro mao ma kĩũteti ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ, kũhĩtũkĩra kũnyitĩrĩra thirikari na Kenya harĩ gũthingatithia mĩtaratara na mawatho marĩa maigĩtwo ma gũthaitĩra gũtherema gwa kĩng'ũki gĩkĩ. Mwaura Wagunya na ndeto ĩno. Kumana na namba nene ya arwaru a kĩng'ũki gĩa COVID-19 arĩa makoretwo magĩtangathwo kũrwara o mũthenya makĩria kuma kũregerio kwa mawatho ma kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩkĩ mĩeri mĩnini mĩhĩtũku. Kĩũria gĩa kana mawatho maya nĩ mabatiĩ kũgathĩkwo werũ ũrarĩ ũndũ wa gweterera rĩrĩa ũkũhanĩka ĩndĩ ti kana nĩ ũkũhanĩka. Kĩgomano kĩa 13 kĩgiĩ kĩng'ũki gĩkĩ gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na kanja ya magavana bũrũri-inĩ nĩ kĩhĩtũkĩtie bũrũri gũcokereria mamwe ma mawatho maya ma kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa corona nĩguo gũthaitĩra ũtheremia makĩria. In order to heal our country in the long run, we must and have to make some sacrifices in the short run. Mĩcemanio ya kĩũteti nĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio na gĩkĩro kĩnene ica-inĩ ikuhĩ bũrũri handũ wa rũmarĩo yambĩrĩirie na gũkanjwo. Gũkũ president agĩthingata atongoria kũiga mĩtũrĩre ya Kenya mbere ya mabataro mao mothe kĩũmbe ihinda-inĩ rĩrĩ. That all political gatherings and rallies are suspended for a period of 60 days, and this to take effect immediately. And anyone wishing to hold such meetings should do so in town halls, and in doing so must observe all COVID protocols, including limiting the attendees to 1/3 seating capacity of the hall and the wearing of face masks. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akoretwo mũhari wa mbere wa gũtabania mĩcemanio ya kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Nĩ aranĩrĩire gũkanja mĩcemanio yake ya mũthia wa kiumia gĩkĩ na ĩrĩa ĩratanyĩtwo kũhanĩka mwena wa Ikamba-inĩ. Itua rĩrĩa augĩte arakinyanĩirie thutha wa kuona ũrĩa namba ya arwaru a corona bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩkĩambatĩra na njĩra nene ica-inĩ ikuhĩ. Tumeanguka mtihani ni kwa sababu hata sisi vile tumekuwa tukijiendesha ni kama hakuna ugonjwa. Mikutano bila barakoa, kulete watu pamoja bila social distancing. Na mambo hayo yametuumiza. Na ndipo leo pia na waomba pia viongozi tuongoze kwa mstari wa mbele.
Tusiwe watu ambao tunaongea lakini tunatenda mengine. No na kuri uguo president ni atigite mweke wa mishemanio na gutafanĩrio nyũmba-inĩ cia mĩcemanio nĩrĩa no nginya ĩthingatithie mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo ya kũng'ethanĩra na kĩng'ũki gĩa COVID-19 gũkũ president akĩruta rĩtwa na kũrĩ Akenya akimenda gũthitanga atongoria arĩa othe mariunaga mawatho maya ma COVID-19. Yangu ni kuwaomba tusaidieni kuelemisha watu wetu, tusaidieni kutambua yule amekataa kufuata, yule kiongozi expose us, show us out, call us out, even we as leaders. Nĩ watho ũtanyĩtwo gũkorwo na igũtha inene kũrĩ mĩhang'o na mĩbango ya ateti bũrũri-inĩ makĩria kuona riboti ya BBI ĩrakorirwo hĩndĩ ya rugũrio na kambĩini cia kũmĩhũrĩra ndebe igĩtanywo kũnyitithio thing'a. Rĩrĩ meharĩrĩria ma gũtabania kura ya mawoni mathiĩte na mbere kũgacĩrithio arĩ njĩra-inĩ ya gũkinyanĩria riboti ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Thengio muno Mwaũra Wagunya nĩ gũtũtirihĩra mohoro matũra-inĩ na tũgĩcokerera kĩũria gitũ kĩrĩa tũgũkũrĩtie itanamba gũthoma mawoni maku. Tũgũkũrĩtie mawoni maku nĩ marĩkũ kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri harĩ kũhũrana na ikereka rĩa kerĩ rĩa mũrimũ wa COVID-19. Brenda Njoroge niĩ ndũmĩrĩri yake nĩ yangenia tondũ rĩu ona nĩ yahingũra macukuru, ona nĩ tũramboekete mũno nĩ gũikara mũciĩ. Oho nĩ eka wega nĩ kũrũgamia mĩcemanio ya kĩũteti arĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihia gũtherema gwa COVID-19. Mwena wa Rũthigiti mitamboni sana. MC Jimmy Wachege alifanya poa, manake he Jimmy hakufunga makanisa. This is MC Jimmy Wachege kuma Kinangofu Ndũnyũ Njerũ geithia andũ othe alo Liondo kwa Wambui All Kalau. Gĩthoma ya mũthia nĩ ũndũ wa mahinda Julius Waratiri ona ũrauga atĩ ona ngari nĩ ingĩrorirwo tondũ irakua makĩrĩtie mwena wa Gĩthũrai ngari cia gũthiĩ mwĩhoko irakua andũ makĩrĩte makahe thigari ciringi 100. Ũcio nĩ ũhoro wa kĩeha mũno makĩria na honge cia ũgitĩri nĩ igũkorwo igĩkuruhanio thĩinĩ wa mĩhang'o ĩno ya kũhũrana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Thiĩ na mbere na gũthingatithia mĩtaratara na mawatho mothe nĩguo tũhote kwĩgita kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Ngagĩkwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega nĩ mũgũcemania na Kuria wa Gĩcimũ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Ngagĩkwendithĩria wĩrorire mwega. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wambui kana wa Ngũi wa Mwangi. Ngai njega.